Stephen Mogusu uria ni murigitani wa ukuru wa miaka 28 kumana na murimu wa COVID-19 muthenya wa ira riu ni gitumurite urugari muingi wegie arigitani gukua magithie na mbere na kung'ethanira na king'uki kia murimu uyu wa COVID-19 makiria gukirikana ati matikoretwo makigitirwo na njira iria yagiriire. Gikuo giake riu ni kirakinyithirie namba ya 40 ithabu ria arigitani aikiro ngurani na aria makuite haro-ini ino na gutiga ruhonge ruru ruthingithitio na njira nene. Wanjiru wa Foro ni arageria gututariria wegie amwe aria marihite thogora munene ni undu wa murimu uyu wa COVID-19. Kiharo-ini kia Uhuru Park guku Nairobi umuthi ni kwarigitani ya gikiro kia manathima gutunganite niguo gutabania igongona ria gucakaya na kuruta itio ciao cia muthia kuri arunao 26 aria makuite making'ethanira na king'uki kia murimu wa COVID-19 kuma riria waingirire bururi-ini mweri-ini wa gatatu mwaka uyu. Na hindi ya igongona riri micumani ya kirio ita njira ya kuririkana arigitani aria makuite. Igongona riri ritabanirio muthenya umwe tu thutha wa kuhuruka kwa ndagitari Stephen Mogusu uria urakuire ena ukuru wa miaka 28 kumana na murimu wa COVID-19 na gwikira cumbi kironda-ini kia arigitani ni kuria kurerikana ati ona ndaramukirite mushara wake wa mieri itanyihire 5. Mweri-ini wa mugwanja niguo arigitani maguthirwo ria mbere ni gikuo kia umwe wao riria ndagitari Adisa Lugaliki uria wari mutaramu wa mathina ma mirimu ya atumia akuire. Thutha ucio marigitari 13 nio makuite kumana na murimu uyu ari ni hamwe na ndagitari Daniel Alushula, ndagitari Emaraf Ashraf, ndagitari Faith Mbumba, ndagitari Hudson Alumera, ndagitari Jacqueline Njoroge, ndagitari Robert Ayisi, ndagitari Anthony Were, ndagitari Damboki Mbaloi na ndagitari Stephen Mogusu. They had to fundraise as a class for 200,000 deposit to the ICU. As we speak, there is a bill that is yet to be paid, and we are not sure who's going to pay this bill. So we are mourning as a doctors' fraternity in this country. This country can lose a 28-year-old son of the soil while serving the citizens who need the services. It is also very sad that someone can die. They are offering a service that they cannot afford. Gucakaya kwa arigitani umuthi gukite kuri mugaru na uria kwambiriirie rira murimu uyu waingirire guku bururi-ini na kuri o muthenya wa gatatu thaa thita cia muthenya Akenya mahuragira arigitani ruhi rwa gutugiria wira uria mararuta na atongoria makionekana gukorwo mari mwari-ini wa mbere kugathiriria arigitani. Kwa ihinda riri maithori na mitangiko ya arigitani ni thiete na mbere na kuneneha gukira gikeno kiao na kana ni marikinya handu ha kuruta wira na ucamba matari na guoya wa kwaga kunyitirwo ni thirikari na njira iria mangienda igikorwo undu wa kuhe ihinda kuona matua maria magutuo. Gwikururia gwa gwethwo gwa kihonia kia mathina maria marigitari mari namo gukionekana murigo riu to gutigirwo mu Kenya amunu orabatara marigitari na manathi aria kwa ihinda riri merumite keni guthie na mbere na mugomo wao. Ngiribotera Kameme TV de kaunti ya Nairobi, retora kwa ni Wanjiru wa Foro. Makoi Wanjiru wa Foro ni ndeto iramakia ginya andu aingi ni uria arigitani marakiuga mirutira yao ya wira ti miega na ndirarorwo na njira iria yagiriire tukwihoka kirero kiao ni gigukinya matũ-ini maria mabatie ica ikuhi. Tuthie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa mĩhang'o ya gũthũrima kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ arĩa makuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciumia 2 hĩtũku nĩ ĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrugoya. Kũringana na mũthũrimi wa thirikari ũrĩa ũĩkaine ta Johansen Odur, erĩ aya marĩ na nguraro cia mĩtwe yao ĩndĩ matiakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 ta ũrĩa riboti ya maabithaa a borithi yonanĩtie.
Migere family ici cierĩ cikoretwo nduma-inĩ thutha wa ikuũ cia andũ ao erĩ arĩa makuire na njĩra ya kĩriga ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Ũmũthĩ andũ a family ici marokire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya metereire ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ ao ũtabanio nĩguo mamenye nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia erĩ aya. Uria wikite giko ta giki arumirirwo oerwo ikinya riria riagiriire ni tondu no guke mundu ungi ekwo giko ta kiu ni tondu ni giko kina ruo. Ndigwa ndi muhinyiriku muno ni gutigo ni mwana wa miaka 28 na ni marauga atiriri BBI na BBI no irenda guthondekwo ati aikoroborici yao ni ciroraga ciana. Muthurimi wa mĩĩrĩ wa thirikari Johnson Oduor niwe ũgũtabanagia ũthuthuria ũyũ akiuga erĩ aya nĩ maurĩte thakame thĩinĩ wa mĩtwe yao na ũguo matiakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 ta ũrĩa maabitha wa borithi makoretwo makiuga. The body, there were some injuries externally which were extensive but they were not very deep inside. There was cyanosis, an indication of someone who lacked oxygen when died. Oria postmortem yeko na riu yonania nita kuhurwo uguo ni tondu ena bleeding arari na bleeding thiini wa nda yake na moko na maguru na nginya kiongo kurari na bleeding ya gukorwo kuhuritwo. Wona wanyito ona korwo ni uyite toro station uroki igoti-ini utwirokio kioho no te kuhura tari John ahurito juma ithatha kiongo githeri ona gitara 1 2 3 4 5 6 no thirikari ni rumirire kihoto angikorwo mwana wa mugieki ni wate gukorwo akihota kuthie matwire atiriri ona thirikari no twina thirikari nene muno. Kũringana na Oduor no gũkorwo aya erĩ makuire nĩ ũndũ wa kwaga rĩera kana akorwo nĩ mahũrirwo na kĩndũ gĩtuhu mĩtwe ũndũ ũrĩa ũgũtuithanio wona ũthuthuria warĩkĩrĩra. So there are two possibilities here. One possibility is they die from injuries, the police station, or the other possibility is because I was told that there was overcrowding in the cell and there was a stampede. Kuumari sero no gukure kwagiite rĩera undu wa keri no gukorwe ni turona mari mavure. No mwena-inĩ wao family ya John Njero Mũriũki na Martin Mũcioka makinyĩrĩirie atĩ andũ ao nĩ kũragwo moragirwo kuona makoretwo magĩthiũrũrũkio matekũheo ũhoro mũkinyanĩru. Niĩ ndĩ ta mũtumia wake nĩ ngũigua ngĩhinyĩrĩrĩka na itarĩ nginya na thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ atũtiga oro ũguo na ti kũrwara na takorwo nĩ kũrwara kũngĩrĩ ũndũ ũngĩ andũ mangĩrakoretwo marĩtie ona kana makamenyera. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũhanyũka kũrĩkĩrĩria ũthuthuria na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa matabanirie ikuũ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgũkĩhoka atĩ family icio nĩ cigũkorwo cikĩona kĩhoto kĩao. Thengio nĩ ũndũ wanyĩ mũrathiĩ na mbere mũkĩnyandĩkagira tongoretio nĩ Alex wa Jamii Pishori kuma kũrĩa Mwea, Jacinta wa Tower Sacco kuma kũrĩa Nyahururu, na thengio onawe Jane nĩ ndakuona ũrauga atĩ kabatetio nao mangĩgĩthiĩ kahinda kaigana ona matarĩ na mĩcara. Amenyithio nĩ mwerekeri wakwa tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ tũtirĩkĩtie tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene ũguo ndũkanyegenyũra mũtambo waku wa Karavation ya Kameme. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.